Thengi muno twacokereria na ngikuririkanie turathie na mbere gutherũka kuma guku mucii munene wa QTV na tuigire karia mwisho kioka no uragithie na mbere na guteithika kumana na ndeto kana mataro maria akorwo kiheo ni mutaramu witu muthi na ngurikanie ayetwo David Rugendo na kumite kwa kwa Jairus Biodigesters na ngurikanie ni mutaratara mweru kana mitambo mieru ya ukorwo ugithondeka giko kiria kiumanaga na nyumba yaku na gutigirire ati tutinathukia maria maturigiceirie na kurekereria mai kana tumitaga siwa kana sewage itari thondeke tukamirekeria na guku igakorwo githuki gitunungirira okorwo ikirehe we turigua ni gukoraga thukuma na kuigacoka tukenderio igagituraria cancer koguo no ni njira njega ya gukorwo tuki treat giko kiria kiumanaga na nyumba nikio bona David akiri guku bona David wi tondu ni kire karia mwisho ri ndio tuira tiriri ugiaka mutambo uyu ri excuse he ndungi igika kana taru he andu he mundu wajirite ati ni thondekaga biogas ni ate gikorwo kiruta wira githemba kiu waste thini wa waste ri ni koragwa na ni to produce a lot of methane koguo thini wa institutions ri aria mena institutions ta mathibitari uguo kana aria mena mathukuru kana aria mena flats cina andu aingi no mathondekerwo biodigester kuthira human waste ula twikaga thini wa gwaka kire yakagwa round ta ithu twakaga square biodigester thini wa biogas yakagwa round tondu wa pressure ikoragwo nayo koguo tugithie gwaka ri handu wa gwakirwo digester immediately ri waste ire ya collect yothe igatwara thini wa biogas dome biogas dome ire ikada ya digest ri irutaga methane gas nikacoka ikaruta carbon dioxide nikacoka ikaruta nitrogen thini wa collection ire ya methane nikoragwo nyingi na ni mahotaga collect gas ire na gas iyo ri ni uthagirwo kuruga na ni uthagirwo wikira gas wikira thitima lighting ini na mena ta gukuguo ala mena tangoro ni mekaga brooding kahiratiri ri how did by the way damage ati biogas no ihothike lighting biogas ni uthagirwo lighting oko no uririkane tene ni twahuthagira karafai no na ule twapamba gas iyo tumikaga gwakia karafai uguo niguo biogas yakana haiya uguo ni koragwo njega muno ana ni koragwo ikihiti nyumba na njira njega alafu kindu kiega na biogas ya human kana ana ta ya ng'ombe ndikoragwo flammable ta riu uguo na gas cirarifuka iyo ti flammable na hani ni gituma ino ngire koragwo ni tuikaragwo hau kana guthiaga ate niguo nikio takanaga nikio yakanaga neno ya kuma waste products di koragwo yakana sorry niki gitumaga ate ino ya taru ino ya PRG LPG ni yakanaga neno iki ndiakanaga gukorwo flammable kana kire tomaga ri thini wa human ni gas aya ma product matumagira some chemicals na kule mala refine wakora ni ilauka na very high flammability no thini wa gukuri tugithondeka na natural way tukoragwo na lot of acid ana gutirikiro gingirongera tika bacteria mungagira tiko tatari ubethe niki mungagira niguo giko iki gikorwo gikidigesto kana gigithio wega thini wa biodigester tukagira chemicals zikoragwo cia anaerobic bacteria ciotaga guikara thini andu hatari na oxygen honani nikio twakaga biodigester iciragwo guothe na tukameiga guothe rĩrĩa wekĩra chemical ici cia thikuria ni ciotaga zika turn into living things cia turn koguo waste ĩrĩa yoka ni kũrĩa cirĩaga tugaga ni digest no ni ta kũrĩa cikoragwo cikĩrĩa rĩu nĩ ũkoraga waste ri ni ciarĩa ri tuikaga ta kĩndũ kĩhana maĩ na nĩkĩo nĩ maumaga rĩu mũno twekĩra ri tumihuthagira ta catalyst ara mathomete hanini ni catalyst ni ya boost tondu twekira tutikagira ringi
kuma cianja guciarana ri ciaranaga na tutigotinda tugioka ringi kuongerera koguo tukagira o rita rimwe ikagirwo rita rimwe ona kwa miaka 40 wikara hau ona kwa miaka 40 twekira once twekira tondu kira tawikira haria ni kindu kilivi kindu kiratura kindu kiraciarana koguo tutiranindi guka kuongerera kindu kiraciarana wega wa kana advantage cia gukorwo taruga ati no aka system ino ni hena biogas na biodigester thini wa matathukuru ta mathukuru mathibitari niriko wega wayo ri tariu thukuru nyingi citumagira ngo na ingi makara koguo ni kumaanisha ni marathukia environment na kurenga miti magithondeka makara kana kuthira ngo koguo au advantage ira njega ni gukorwo gutire miti ikorengwo na ndukuthira lot of gutikukorwo na umetaga moshi ndogo gutikukorwo na ndogo riu ndogo ira ni ku minimize tondu ria wa uthira gas ri gutire na ndogo alafu gas iyo ri ni rugaga faster ni ko hiukira mwaki ungi ni ko hiu tondu nginya banera tuthagira thiini wa mathukuru ni nene koguo nginya kuruga ri kora wa kwi haraka na gas iyo ri he undu ungiuka utike ati ni yathira gas ndithiraga no gaciana cikorwo ciri cukuru kana ningi gutuike ni mahingire na gutire kioro kirathi ratwikaga ri twikagira catalyst ya kiria ya ta ng'ombe kana ta ngoro ria gutari na andu mukahuthira ta human waste ta cow dung kana ta mai ma ngoro uguo ria gutari na andu mugasta mugekira haria na ikenderea alafu juri taruto thini wa mathukuru ri ni mandikagira maratathi maingi tiguo na maratathi mwe hagindo makinyaga magateo kana magacinwo no makorwo maikio maini macukwo mathiri uguo mathiraga namo no mateithio na bado kuongerera kiredu kana maratathi na motimega kindu kira tugaga muno ri thini wa thukuru ni mateaga irio na mairio maria ri makaigwo handu hamwe maka decompose macio ni mahuthagirwo ta gas ukoya haria ukamasta ukamekira thiini wa digester ya biogas ikaruta gas ruri muruta mutambo we thiini wa thukuru ri kana kiria ri watura ni ranyihia mai wa mbere ni ra recycle mai okorwo tondu thukuru kuri mahwa maheagwo mai na nyeki okorwo ni mathibitari na haha lighting koguo nayo mutambo no utuike ni ranyihia cost ya power ya thitima ana nginya thaingi kuna kundu thitima ciuraga kwa ni ciuraga all night na mutire na generator koguo no muhuthire ki light cia biogas na matamu mekagirwo tama mangi makawaida kana mekagirwo ta ma kawaida no acio mahuthagwo piping matikoragwo magikirwo waya mahuthagirwo piping ta cia mai koguo mwaki uroka ta kiria ta mai aiya nune ka gas karawa kahitukeire hau kamundite kamundite na kamundagio atia ni kamundagio na kibiriti ugakia kana ni kuri na socket modified cio ugakia ta thitima igakana yakana gwa tariri tole ukiruga ya riko wakagia automatically niguo wakagia tawa okay ruri tuke riri kurigana na ratira mutambo uri na mawega maria wina mo hana ukorwo wina goro hau hagoro ri no tigoro muno juga tigoro tondu ni kindu urathondeka once no kariganirwo ni kinduga ni cheap na tuguga ni raithi tondu waka kindu ucoke uriganirwo ni kira guteithia tuga ni raithi riu weka nyumba ndora cost ya tondu amenya gutura ku na ndo gutinda ringi ugicoka ugeciria uhoro wa kamutambuka taka kanini biu ri ni gakuhinya muno kimuhuko katigo kuhinya tondu tukarehagia 290 riu haha ni wira wothe ucio ni wira wothe no ni turemagwo ni gucimba kana kwenja irima tondu namenya irima tariu guku na gwira kabarane kwina mahiga riu tota kuoya wira wothe okore mbeca icio no cia kwenja riu wira wa gucimba turemagwo nitukoraga tugaga grant ya cimba na tutweka atia ni nywe utarocio ungi kana no tukinye hau maybe turehanie ndona uko ni kwa maiga turehanie turoe wira wothe no muno gucimba ri turemagwo no atura thiini wa Kenya tiandu mutangithie tutire na tutangithie tondu tuthiagite thiini wa Kenya tuthiite Lodwar tuthiite Garissa Mombasa Mandela
koguo ngwĩciria gũtirĩ handũ Kenya tũtangĩ. Na thogora wa itangi rĩrĩ ũringanaga na kũrĩa mũndũ arathiĩ, kũrĩa mũndũ arĩ kana nĩ harĩ standard? Nĩ kũringanaga tondũ prices nĩ cikoragwo cigĩchange kũringana na location yaku. Tondũ mũndũ ũrĩa Lodwar ndangĩrĩhio ũndũ ũmwe na mũndũ wa Nairobi. Tondũ Lodwar kwĩna transportation na kwĩna maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bara, unaona, na kwĩna accommodation, na mũndũ wa Nairobi no gũkoma mũciĩ, unaona. Koguo nĩ price nĩ ĩkoragwo ĩgĩchange kũringana na location. Rĩu rĩ tũregete kũrĩkĩria ndĩenda gũkorwo gĩtũhe okorwo nĩ namba ciaku cia thimũ korwo ũrĩa mũndũ ekũnyitana ũgĩtwĩra kũrĩa mũkoragwo rĩ, na mũno mũno ndĩrenda warĩrĩria andũ arĩa mena mafloti, tondũ nĩmerega gũkorwo ona igoti matiratũrĩha wega rĩa thirikari nĩguo wakorwo menete nĩ wega gũkorwo mũndũ ena biodigester yake mũno makĩria tondũ nao nĩ makoragwo na mbirũ nene mũno cia maĩ na cia thitima, ta rĩu nĩ mekaga nĩ mabatiĩ gwĩkĩra security lights, ta matarĩrie wega mũndũ gũkorwo na biodigester yake. Okay, ngitarĩria o we hau no ũkorwo wĩna kaploti na kena andũ aingĩ, no gũteithie maĩ macio wathondeka biodigester, maĩ marĩa no tũhũthĩre rĩngĩ na tũmacokie thĩinĩ wa matangi makorwo magĩflash cioro rĩngĩ. Na mwena wa lighting, no ũkorirwo na biogas na no ũkorirwo na andũ aingĩ. Okorwo wĩna floti ĩna kuma andũ 100 nĩ tũgwakĩra biogas ĩyo no ũgaĩre o mũndũ nyũmba no mwĩkĩre kamita hau ũkamũrĩhagia ta 700 kana 800 arĩ mweri, wongerera thĩinĩ wa rent ũkamũrĩhia nginya gas. Okorwo mũndũ aingĩra gwaku nĩ araruga na ndaragũra gas. Ndeto rĩkorwo njega mũno tondũ nĩ matuĩka andũ arĩa me mĩtambo ĩrĩa ya TV cia ici ingĩ cia satellite rĩ, na ithuĩ matikĩrĩhagio, koguo mũndũ no ongerere akona kanyamũ ta gaka arakorwo akĩrĩha tiguo. Rĩu rĩ mahinda maitũ marorete kwĩnĩkĩrĩra, ndũgĩtwĩre mũndũ angĩgũbatara agĩkũnyita atĩa kana kũrĩa angĩgũkora? Niĩ ũngĩbatara niĩ ngoragwo mwena wa Kiambu, handũ hetagwo Rwaka wĩ Two Rivers, hena gataũni getagwo Rwaka, twĩ harĩa Petans, twĩ ground floor, room number 1. Koguo ũngĩũka hau nĩ ũgũtũkora harĩa. Ana ningĩ no ũkorwo ũtegũka tondũ mũno tũkoragwo twĩ field, no ũhũre namba 0741 618 752 0741 618 752 kana no ule 0710 50 2012. Ucio ni mundu witu wa marketing. No ngenda kuhurira ni kunyona, I'm the director of Joyless. No unyone na 0741 618 752. Tondu ndiku ici nitwathire nge digital fury ni mukoragwo Twitter, Facebook, kwina website? Ni tukoragwo Twitter na ni tukoragwo Facebook na ni tukoragwo nginya na website. Website yetu ni www.biodigesterceptic.co.ke. Kana thĩinĩ wa Facebook twĩtĩte Joyless Biodigester Septic. Nĩ ũkora logo nene au ya green. Ĩtĩtwo Joyless Biodigester Septic. Kana ũngĩthiĩ thaa ici no kũmĩkora haha. Thank you bro bwana David. Na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũthomithia mũrori witũ. Tondu ndũĩ ũngĩkana ũgĩ ũcio no age gũtũteithia mũno. Ngagĩcokeria ngatho mũno gwĩkĩra gũka gũkũ gwitũ thĩinĩ wa studio tukorwo tũkĩmathomithia. Na ngakwendithĩria mũthenya mwega twauma haha. Mũrori hau nĩ tũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ya ũmũthĩ tuma na bwana David Rugendo nĩ wa kuma kũrĩa kwa Joyless Biodigesters. Na no akĩigua ĩyo nĩ mĩtambo mĩerũ ya gũkorwo tũkĩramata gĩko kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ wa nyũmba, na tũgatigĩrĩra nĩ twakorwo tũgĩ-treat kana tũgĩthondeka gĩko kĩu nĩguo atĩ gĩkiuma na nja gĩtirathiĩ gũthũkia marĩa matũrigicĩirie, tondũ no nginya tũkĩrore marĩa matũrigicĩirie, tondũ twamathũkia nĩguo mother nature yarakara nĩ tũgeraga ngero. Hau nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ tabarĩra ya ũmũthĩ, ngacokeria mũno ngatho ũrĩa ũkũheaga mũrĩa kĩrete Sandpark Kenya, na ngwendithĩrie mũthenya mwega ũrĩme gũkumia na wĩ wa muoyo na kũrathime. Asante.